Akenya mathiete na mbere na gutetia riandikithia ria watho wa kigina wa mwaka wa 2024 makiuga icunjĩ imwe no cimahinyĩrĩrie watho ngĩhĩtũka ũguo ri. Aiko tha ici tutire ya mugate. Tha ici tutire ya mugate. Nĩ ũndũ ũrĩa budget ya igũrũ. Ĩngĩongererwo ri nĩ twĩrĩaga mugate. Ũguo tũtingĩhota kũrĩa. Nĩ tũrĩmaga mbembe na nĩ kĩndũ kĩnini mũno tondũ mĩgũnda tũtirĩ na mĩnene. Ona tũkarĩma mboco, ona tũna makorobia. No nĩ atiriri maundu mau mothe magithii makigatagwo ri twiko tugika atia tutingihota ona muturire witu ni uko wi muritu muno. Maugite ngarama ya muturire ikoretwo iri iguru na thirikari yagirirwo ni guka na mitaratara ya kumiguithia. Ithuĩ na andu aguku na andu aingi uria marenda ni igoti riothe ringihinyiriria mwana inchi ta ria migate uguo maguta nduta icio citikahituke ici ingi hitukete bururi guo no nginya ukende magoti ma gutuma uthie na mbere. Na watongoria matongoretio ni Betty Maina na Seneta Joe Nyutu no mendekithĩtie imwe cia icunjĩ cia watho ũyũ icenjio kuona watho ũyũ ũngĩhĩtũka ũrĩa ũguo ngarama ya mũtũrĩre ya gũthiĩ na mbere kũritũha. Wakati wa kupitisha finance bill kuna taxes lazima ziondolewe. Kama tax ya mkate lazima iondolewe. Lakini nikasikizana na watu wa hapa Murang'a ni kwamba na ni lazima hata sisi tunaitikia kulipa ushuru ili tunajitegemea na tunaweza kuendeleza kaunti yetu mbele. Magoti maria mangihinyiriria andu aitu na muno andu aria matari no hoti munene magoti mau mari finance bill-ini tukaiga ithue tutiramanyita guoko. Magoti marego andu aria menoho twi hamwe kana mukwenda mugate ogera igoti tondu ucio niguo kanyamũ karia mundu atengeragira kiroko akaria na gaca. Marĩtie mwena wa Gatunyu Gatanga hĩndĩ ya gũtuga ikundi cia atumia na andũ ethĩ na ceki cia kĩgĩna kĩa GAF kũheana matangi ma maĩ na tauro cia ũtheru kũrĩa airĩtu a thukuru cia mũthingi. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatunyu Gatanga kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.